Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga ciama cia Kiuteti ĩgiĩ mbeca iria igayagĩrwo ciama ici rĩu nĩyoete mwerekera mwerũ kũrĩa kamĩtĩ ya ciama ici yugĩte atĩ watho wa kũgaya mbeca kũrĩ ciama nĩ ũbatie nĩ gũcenjio nĩguo gutigirira ciama ciothe niciagunika. Political parties fund go to two parties, which is Jubilee and ODM, while we actually have 66 parties. Prior to this regulation being amended, all the political parties were beneficiaries to the political parties fund, with about 15% of that fund being allocated across all the parties. Kamiti ĩno nĩ ĩheanĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gwetha utauku wa ũrĩa mbeca ici ibatie nĩ kugaywo, kuona no ciama igĩrĩ cia Kiuteti ikoretwo ikĩgunĩka na mamirioni maingĩ ma mbeca harĩ ciama ciothe cia Kiuteti gũkũ bũrũri-inĩ. Whether or not the CS says that there is funds or not, if the law says that a certain percent of the budget needs to be allocated to political funds, then that money needs to be available. But what we are saying is, if the money is only going to two parties, even for us, we are okay with if that money is withheld until we can agree and we get our shares when that new law comes into place. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa ithurano cia atongoria a kamĩtĩ ĩno na kũrĩa ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtambũrũkia wa mahinya Irũngũ Nyakera aracagũrirwo gũthiĩ na mbere arĩ mũikarĩri gĩtĩ ona gũtuĩka hau gabere nĩ kũrarĩ na mateta megiĩ ũtongoria wake. We have been elected with an overwhelming support. All of us here have got over 80% of votes that have been cast, and we want to support our chairman here, Honorable Irungu, so that we can take PPLC to greater heights. Kahinda-inĩ gaka kũrĩ na ciama citanyihĩire 68 gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa rĩu kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ gũtigĩrĩra ciama cia Kiuteti nĩ ciraramatwo na njĩra ĩgwete. Handũ-inĩ ha mohoro Gĩtaũ, Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.